tondu watho wa mai urauga ate Ndũgamano nĩ ihandĩte ũkinyanĩri-inĩ wa tabarĩra ya ũtambia wa maĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Sagana rũrĩa rũrĩ mũhaka-inĩ wa icigo mbunge cia Mathĩra na Kieni. Aikari a Kieni makiuga nĩ makungĩtio wara na maya kwaga kũgunĩka na tabarĩra ĩno. Tũrahoya atongoria aitũ arĩa othe mangĩhota gũtũteithia matuteithie na nigetha tutigirio maĩ Kabaru, Mathĩra makĩgaĩrwo na ithuĩ Kabaru tũgaĩrwo na nigetha tutikarie thĩna atĩ tũtuĩke tũrĩhagĩrwo irio cia msaada na andũ mena hinya mangĩhota kwĩrutĩra wĩra. Andũ a Kabaru na Kieni East, we are farmers. We have no other cash crop. Ithuĩ tũtegemea horticulture, whereby we normally do it throughout the year, even during the dry spell. No kũgĩtuĩka maĩ macio nĩ mathiĩ twage maĩ ma kũrĩma rĩ, twatoka ũkombo-inĩ wa kũheo irio cia kũrĩa na tũrema gũsustain family citũ. Tũngĩtunywa maĩ tũtirĩ kĩndũ tũngĩkorwo nakĩo, tũngĩtuĩka andũ atũ hahoi. Na ithuĩ tũtikwenda gũtuĩka ahoi, tũheagwo irio, twĩna mĩgũnda, thirikari nĩ yatweire mĩgũnda, kũrĩ andũ megũrĩire mĩgũnda yao gũkũ Kabaru na twĩna hinya wa kũrĩma na gwĩteithia. Matongoretio nĩ Joseph Kagiri, arũgamĩrĩri kambuni cia maĩ na atongoria kuma gĩcigo kĩu, maugĩte mangĩaga gũtambĩrio maĩ maya mĩtũrĩre ya aikari no ĩhinyĩrĩrĩke amu aingĩ ao mehokaga ũrĩmi. Tũtigwenda ngombo, tũtuĩke ngombo atĩ karati iria ndona gũkũ, mboga iria ndona gũkũ, twage maĩ ma kũrĩma. Ithuĩ tũtigũtuĩka ngombo cia andũ tondũ mboga icio ciaga gũkũra, karati icio ciaga gũkũra, tũrĩrehagĩrwo irio cia msaada gũkũ na twĩna hinya wa kũruta wĩra. Na project gũkũ ya maĩ no turona andũ aya gũkũ nĩ maratigwo na nĩ mũĩ Kabaru maĩ nĩ mabata mũno, nĩ tũĩ mũno andũ a Kabaru nĩ arĩmi na nĩo matũirie andũ a Nyĩrĩ na irio, marĩmaga mboga, makarĩma karati, makarĩma kinya gĩtũngũrũ na indo nyingĩ, na rĩrĩa maimwo maĩ nĩ harĩ na kĩeha kĩingĩ mũno, tukauga andũ othe mabalance. Oho nĩ marutĩte mũkana wa kũhanda cira igoti-inĩ gũngĩkinya mateta mao matigũthikĩrĩrio. Gĩkorwo kĩhoto gitũ gĩtikũiguĩka, Kabaru ndĩkuona maĩ, Kieni East ndĩkuona maĩ, ithuĩ tũgwetha kĩhoto gitũ legally. Na Kagiri ũyũ ũrũgamĩte haha, next week okorwo gũtigũkorwo kũbombetwo komĩtĩ ya gũtatua ũndũ ũyũ hamwe na njĩra ĩrĩa legally, ithuĩ nĩ tũgwetha kĩhoto gitũ igoti-inĩ na nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. ruo ingĩ tamatia ndandĩkire marũa ndaheo riboti.